Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Agalatia 5:13 yugaga, inyuĩ ariũ na arĩa ithe witũ, mwetirwo nĩguo mũgĩe na wĩyathi. Wow, Jesu, hallelujah. Wĩyathi wake, wĩyathi wa kwaga gũtongorio nĩ watho. Wĩyathi wa kwaga gũtongorio nĩ watho wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mũritũ mũno gwĩka nĩ kũiganania ũtũũro wa ũtheru na kwaga gũtongorio nĩ watho. Wahota gũbatara kwandĩka ũguo, gũtũũra mũtũũrĩre wa ũtheru ũtagũtongorio nĩ watho, nĩ tondũ ndũgũ itũ na Ngai ti ya maũndũ marĩa mothe tũtagĩrĩire gwĩka. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ũkristiano ndwambĩrĩirie ũrĩa gwĩka, wambĩrĩirie ũrĩa wekirwo. Jesũ oigire atĩ ũhoro nĩ wathira. Ũhoro nĩ wathira. Nĩ watho ahingirie. Koguo tũrĩ na wĩyathi. No rĩrĩ, mũtikahũthĩre wĩyathi wanyu kũrũmagĩrĩra merirĩria ma mwĩrĩ. No handũ ha ũguo-rĩ, tungatanagĩra inyuĩ ene mũrĩ na wendani. Tondũ-rĩ, ũhoro wothe wa watho ũhingagio nĩ rĩathani rĩrĩ rĩmwe: endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. No rĩrĩ, mũngĩrumana mũkĩrĩanaga-rĩ, mwĩmenyererei mũtikaninane inyuĩ ene. Ngũĩ nĩ irĩ hinya wa kũũraga kanitha, nĩ irĩ hinya wa kũũraga kĩhiko, nĩ irĩ hinya wa kũũraga ndũgũ gatagatĩ ka arĩa maciaranĩirwo hamwe kana arata. Maũndũ marĩa ndĩramwĩra ũmũthĩ ti maũndũ maitherũ. Kweheria ngũĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku na gũikara na thayũ. Thayũ nĩ ũrĩ hinya, ĩndĩ ngũĩ nĩ kũũraga ciũragaga na igathũkia. Na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmwĩra, tondũ nĩ ndĩrenda mwĩtigĩre ngũĩ. Ndĩrenda wĩtigĩre ngũĩ ũũ atĩ rĩrĩa ciambĩrĩirie nyũmba gwaku ũkauga, aca, nĩ ndarega. Nĩ kaba wĩnyihie. Nĩ kaba wĩke ũrĩa ũbataire gwĩka nĩgetha weherie ngũĩ, nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Nĩ ũndũ ũcio nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho na mũtirĩhingagia merirĩria ma mwĩrĩ. Rĩu rekei twarie hanini ũhoro wa njukũ na mĩario mĩũru na mawoni ma gũtuanĩra ciira na gwethanĩra mahĩtia. Kwĩ mũndũ ũrenda kwaria ũhoro ũcio? Thimo 16:28 yugaga, mũndũ mwaganu arehaga ngarari na mũhu ũtigithanagia andũ marĩ ũrata mũnene. Nĩ ũĩ, hĩndĩ ĩrĩa we kana niĩ twathiĩ kũrĩ mũndũ na twamwĩra ũndũ wa gũtwĩra mũndũ ũngĩ-rĩ, nĩ kĩndũ twahanda thĩinĩ wa mũndũ ũcio, na ona angĩkorwo ndarenda gwĩtĩkia, ũndũ ũcio no ũkũhutia mawoni make igũrũ rĩa mũndũ ũcio. Tũtiagĩrĩire gwĩtĩkia maũndũ ma gwĩtwĩra mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ no akorirwo hena wĩira kuma kũrĩ andũ erĩ kana atatũ a kwĩhokeka. Ti mũndũ o wothe wathomirie ũhoro wake intaneti-inĩ, mũndũ ũtoĩ nũ. Ĩtĩkagia ũira wa mũndũ mwĩhokeku. Thimo 17:9, mũndũ ũrĩa ũhumbagĩra ihĩtia nĩ wendo acaragia. No ũrĩa ũcokagĩra ũhoro atigithanagia andũ marĩ ũrata mũnene. Hihi nĩ ũĩ kũrekanĩra? Nĩ tondũ twagĩrĩire kwagĩrĩra ũndũ-inĩ ũcio ũũ atĩ no ũhote kũrekera mũndũ ona atarĩkĩtie gũkũrakaria. Wetereire handũ ha kũiga ngari, ũikarĩte hau ũkĩmenũkagia tawa waku. Na rĩrĩa ngari yehera harĩa gwetereire, mũndũ ũngĩ haha, shup, akaingĩra. No nĩwe niĩ ndĩrutĩte kugaga atĩa? Nĩ ndakũhoera, gĩa na mũthenya mwega. Ona angĩkorwo mũndũ ũcio ndaranjigua, ndiraingĩra mũtego-inĩ ũcio caitani. Ndirate thayũ wakwa nĩ ũndũ wa mũndũ mũũru itoĩ. Ngũĩ, na ũyũ nĩ ũndũ wa bata kũmenya, ngũĩ nĩ irakaragia Roho Mũtheru. Harĩ ibuku ndathomire rĩandĩkĩtwo nĩ R.T. Kendall rĩaragia ũhoro wa ũhako. Nĩ ibuku rĩega mũno na nĩaheanaga rũgano hau
ndahota gukorwo itari na horo wothe koguo ariti akorwo ũrathikĩrĩria ũnjohere ndahĩtia. Aheanaga rũgano rwa mũthuri na mũtumia arĩa maikaraga nyũmba-inĩ ya ngoroba, nyũmba-inĩ cia gũkombora. Na ndĩrahũgĩ nĩciokaga ikarũgama ndirica-inĩ yao na makiona atĩ hĩndĩ ciothe mahingũra ndirica na mambĩrĩria kũnegenania, ndĩrahũgĩ icio ciokaga igaikara hau. Na mũthenya ũmwe rĩ, ndutura ĩgĩũka ĩkĩrũgama hau. Na rĩrĩa mambĩrĩirie kũnegenania, ndutura ĩgĩũmbũka ĩgĩthiĩ. Hihi ndini yaku nĩ ya ndĩrahũgĩ? Roho Mũtheru aikũrũkĩire Jesũ ta ndutura. Nyoni njega, horeri, itendete ngahĩha na ndĩngĩikara handũ hena ngahĩha. Rĩu ndirauga atĩ angĩkorwo wĩna ngũĩ ndũrĩkoragwo na Roho Mũtheru, no nĩnjĩtĩkĩtie atĩ hinya ũcio wa kũigua mũgambo wa Roho Mũtheru nĩ ũthiraga, na tũtiguaga gũkorwo ho gwake ũrĩa tũbataire kũigua tũtarĩ na thayũ. Kũhana atĩ andũ aitũ nĩ tũratwarana? Nĩ wega. Efeso 4:30 kĩrĩkanĩro kĩa Amplified kĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru. Harĩ niĩ ũndũ ũcio ti wa itherũ. Ndingĩenda kũiguithia Roho Mũtheru ũũru, ũcio ti ũndũ wa itherũ. Inyuĩ nĩ mũraigua atĩ nama ũndũ ũcio ti wa itherũ? Nĩ tondũ aikaraga thĩinĩ witũ, angĩigua ũũru ona ithuĩ nĩ tũkũigua ũũru. Ningĩ mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru. Rĩu thikĩrĩria, ũrĩa wamwĩkĩrire rũũri, koguo wĩna rũũri thĩinĩ waku rwa kuuga atĩ we wĩ wa Ngai. Nĩ ngũcokera, wĩna rũũri thĩinĩ waku rwa kuuga atĩ we wĩ wa Ngai. Amen. Na ndũngĩona rũũri rũu, niĩ ndingĩruona, ĩndĩ reke ngwĩre no ruonaga, Shaitani nĩ aruonaga. Na nĩoĩ atĩ wĩ wa Ngai. Rĩu rekei ndĩmũhe kanya ga kũnduĩra. Mũndũ wothe nĩ arĩ mawoni make ma maũndũ mothe. Rĩu thĩinĩ wa Isaia 44 mũhari wa 5, rekei twarie ũhoro wa gũcorwo mwĩrĩ hanini. Kwĩ mũndũ ũrenda kwaria ndeto icio? Rĩu nĩ wona, amwe meciragia hatirĩ na thĩna, na amwe meciragia ũngĩcorwo mwĩrĩ wĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ kwa ngoma. Na wĩna wĩyathi wa gwĩciria ũrĩa ũkwenda. No tũrĩ na wĩyathi wa gũtwĩra andũ arĩa mareka ũrĩa we ũreciria gũtiagĩrĩire. Nĩ ndĩrenda ũnyite ũguo, nĩ tondũ ũguo noguo tũngĩhota kũnina gũtuanĩra cira na gwethanĩra mahĩtia. Atĩ ndigwĩciria nĩ wagĩrĩire gũtũra rũrĩmĩ. Rĩu ona niĩ ndĩ mũndũ angĩenda gũtũra rũrĩmĩ nĩkĩ? No ũcio ti wĩra wakwa, rũrĩmĩ nĩ rwaku. Ĩka ũrĩa ũkwenda naruo. Twĩ hamwe. Nĩ wona, kĩu nĩkĩo gĩtũmi wonaga aingĩ itũ nĩ tũhoyaga kũiyũkia andũ kanitha-inĩ, no tũngĩgĩa na igongona rĩa kũiyũkia andũ kanitha-inĩ tũtingĩmenya ona hanini ũrĩa tũngĩka na ehia arĩa mangĩũka. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ matingĩkorwo mahana tawe, matingĩkorwo mehumbĩte tawe, matingĩkorwo makĩnunga tawe. Mahota gũkorwo matũrĩte kũndũ guothe na magacorwo na njĩrĩ cia ngirini na ndune na cia papo. Na inyuĩ mwamarora. Nĩ tondũ mũndũ wothe ũtahana ta ithuĩ, o rĩmwe twambagĩrĩria. Kana atĩa? Ndĩna ndagĩka 21 na nĩ ndĩrenda mũnyite ũhoro ũyũ.
Isaia 44:5 yugaga, mundu mwene akoiga atiri, nie ndi wa Jehova. Nake uria ungi akeitania na Jakubu, onake ungi yandike guoko gwake atiri, ndi wa Jehova. Riu no njuge ati kirikaniro kia Amplified no kio giki kihuthirite kiugo maruri, indi ni kuri irikaniro ingi ihuthirite kiugo gucongwo. Na ndungiconga kindu utagutinia. Riu na andu aingi aria makoragwo na thina na maruri ma mwiri, Arawi 19 28. Na ni uwi uhoro uyu ndiraria ti wa maruri tu, ni uhoro uyu wothe wa gutwira andu aria angi ati angikorwo mundu ndahana tanie no muhaka mutikanete mange miri yanyu ni undu wa andu aria akuo, kana mwikire maruri miri-ini yanyu nie ni Jehova. Riu ni igana haha mena maruri mwiri macorete ni undu wa aria akuo. Mundu mwene wa guoko iguru ndigwiciria ni wanyita uria ndauga. Riu oi mwathani ndiraria ndeto ici niki? Isaia 49:16 yugaga atiriri, ngururite kana njorete muhiano waku heini ciakwa. Ngai ici ni ciana ciakwa. Rora ciana ciakwa cirore. Koguo kuma riria ndathomire maandiko macio marauga andu ni macorete moko mao, nie ndi wa Jehova. Ngeciria na nie ni ngucora ruri rurauga ndi wa Jesu. Riu kwi hindi ndaugire uguo mucemanio-ini ndeustireiria miaka 5 mithiru, na mundu morutaga wira wa gucora andu akinjigua agereire maundu moru muno. Wa mbere ari na murimu wa guikara kinyitagwo ni marakara, na koguo meciria make matiari mega uguo. Agicoka gikundi kia Kristiano makimuiguithia ati tondu ni acoraga andu maruri agathie kwa ngoma, na tondu ndangiahotire gwiciria na njira njega ni undu wa murimu wake ri akimetikia, na augaga agereire ihinda iritu uria utari wona. Augaga ndaiguire nguhiriria iherero nginya ni ndaiguaga munungo wakuo. Daudi augire no kurari undu mwega korwo no tuheane wira uyu. Riu mundu ucio ni atigire wira ni undu wa gutwirwo cira, no riria aiguire ati ndirenda gucora ruri rurauga ndi wa Mwathani kana ndi wa Jesu, agitua itua ria gucoka wira wake. Ni ufatire kwihuga muno angikorwo i mundu thikagiririo ni andu, na agicoka akiuga ati ni atuire itua ati ni arenda gucora ruri rwakwa, na akiandika karatathi-ini uria ndaugite ndirenda, na akiga karatathi kau miaka 5. Riu wikendi igiri thiru ndari Dallas, na murata wakwa mwanjiraga uhoro wa mucori wa maruri. Murata wake uria wetikagia ati muthenya umwe ni akanjora. Riu maundu macio matingikorwo maringaniire oro uguo, na koguo nigetha ndikaraihie rugano ri wiki igiri hituku ni ndiracorirwo haha kianda-ini. Na ndekire uguo nigetha njurage ndaimono cia udini. Ndina kamutharaba kanini gathaka haha thutha kaugite ndi wa Jesu, na gukindira undu ucio ndirandika love kuguru-ini gwakwa.
nigetha ndirikanage guthiaga na wendani. Nake Daudi hatari nganja aracoroka bendera. Kandikitwo atia? Ndindaga ngitukanirwo ni uria karauga. Rwandikitwo atia? Rũri rwaku. Rwandikitwo atia? Atia? Oh, nindihokete Mwathani. Riu thikiriria. Daudi ana miaka 42 na ni aracorirwo. Na niĩ ndĩna mĩaka 79 na ndirĩ na ũru. Na mũndũ ũcio atwĩrire atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa akũrũ mũno anacora. Rĩu ũhoro wĩ haha. Rĩu ndirekire ũguo nĩkĩ? Kwĩna mwena ũmwe wakwa ũtendaga gwĩka ũguo tondũ nĩ ndamenyaga atĩ nĩguo amũkĩra marũa maingĩ mũno. Ĩndĩ gĩtũmi kĩa ndĩmwĩre ũũ nĩ gĩkĩ. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa twĩkaga. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ mwĩrĩ wakwa. Nĩ ni gatagatĩ gakwa na Ngai. Na nĩ ũhoro wa ngoro yakwa. Na rĩrĩa ngarũgama mbere ya Ngai mũthenya wa cira rĩ, atambĩte gũtua itua igũrũ rĩakwa rĩ, ndageta mũndũ ona ũmwe wanyua mwĩre. Kwĩna ũndũ ũrenda kuongerera wĩgiĩ Joyce? Twĩ hamwe? O ũmwe witũ akarũgama mbere ya Ngai atarĩrie ũtũũro wake na ndakoria mũndũ ũngĩ aheane mawoni make megiĩ maũndũ marĩa twekire. No ngoro ndĩmũkĩgu ũguo, ngoro atĩ ndiahoire rĩngĩ na rĩngĩ na ngĩtĩkia na ngoro yakwa yothe. Ndekire ũguo nĩgetha ndeithie Ngai. Rĩu kwahotekania andũ anini mũno marĩonaga rũri rũrũ, no nĩ itanya rĩakwa atĩ arĩa marĩonaga nĩ marĩiguithagio. Ndĩ wa Jesũ, ũguo nĩ kuuga atĩa? Hena mũirĩtu ũndeithagia kũnogora mwĩrĩ, na rĩrĩa aronire rũri rũu arauga, ĩno nĩ njega mũno. Nĩũĩ, ndathire Starbucks mũthenya ũmwe na kwarĩ na kairĩtu hau, njuĩrĩ yake yarĩ na marangi mothe marĩa ũngĩciria ũhoro wamo. Na atũrĩte kũndũ guothe na marũri mwĩrĩ mũgima. Na hĩndĩ ĩyo ndiataũkĩtwo nĩ ndeto icio ndĩramũruta ũmũthĩ. Na ũrĩo mwerekera wakwa wa ũndini ũkĩambata kana atĩa? Githĩ mũti ũrĩa ndĩrageria kuuga nĩ ta nĩguo ithuothe nĩ tũrĩ kaũndũ kau. Ngwĩciria atĩ ndĩ mwega mũno gũkĩra ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩciria. No rĩrĩ, kwarĩ na mũndũ ũngĩ hau na ithuĩ, mũhunjia kuma Ngeretha na nĩoĩ gũthiaga na wendani. Na agĩthiĩ hau mbere akĩmũria, ũthondekaga njuĩrĩ yaku atĩa? Nĩ ndakenio nĩ njuĩrĩ yaku. Rĩu nĩ wona o hĩndĩ ĩyo akĩgũithia thingo iria ciarĩ hau. Na makĩgĩa na mĩario mĩega mũno, akĩgũithia rũthingo rũrĩa ndageragia gwaka. Rĩu wĩna nama atĩ nĩ ũrenda kũhonokia ehia. Mwĩna ma? Tondũ matingĩkorwo matirĩkaga maũndũ tawe, matirĩikaraga ũrĩa ũraikara, matirĩkoragwo mahana tawe. Na ndũngĩambĩrĩria na kũmatuĩra. Twarĩ matuka-inĩ hĩndĩ ĩmwe tũkĩgũra indo na Chris Kane. Nũũ wĩ Chris Kane? Nĩ mwarĩ wakwa wa kĩroho. Na ndacemanirie nake Australia rĩrĩa arutanaga gĩkundi-inĩ kĩa andũ ethĩ. Na koguo nĩ tũkoretwo na ndũgũ ya mwanya mĩaka mĩingĩ. Na niĩ nake twagũraga indo nduka-inĩ mũthenya ũmwe. Twathiĩte kĩgomano-inĩ nake taũni ĩmwe. Tũkĩingĩra nduka-inĩ na mũirĩtu warĩ hau agĩtũũria, mumete kũ na nĩkĩ mũreka gũkũ? Twĩ gũkũ tondũ twĩna kĩgomano kĩa Akristiano. Nake agĩcokia, ona niĩ ndĩ mũndũ wa kĩroho. Nĩ njũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo ti kuuga atĩ wĩ Mũkristiano. Nĩ ta kuuga
Uri o handu rungi muhaka-ini ugage ona ni ndi wa kiroho. Na riu ona tutaikarite muno akiambiriria kwaria ciugo cia irumi nginya kiugo kiria tui kia ndemo 4 na akiuga ngwiciria ndibataire kwaria uguo mbere yanyu na akiuga indi ni mui ngwiciria Ngai onake ni aragia irumi. Riu ngiona haha no muhaka ndetere Ngai ta uria arabatara ndimutetere. Koguo ngeina mahau kaunta-ini na uthio wakwa wa udini biu ngimwira Ngai ndaragia ciugo cia irumi. Nake Chris Keina akĩingĩrĩra na ihenya mũno akiuga no niendete andũ arĩa maragia ciugo cia irumi. Riu ũhoro wa ma nĩ atĩ niĩ ndĩ mwarimũ. Nyendaga gũtũma andũ othe magimare nake nĩ mũhunjia. Endaga andũ mahonoke. Koguo ageragia kũnyita thamaki na niĩ ndageragia kũmĩthambia mbere ya ndĩmĩnyitĩte. Twĩ hamwe nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga? Nĩũĩ nĩ andũ aigana mangĩũka ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ngũcokera? Nĩũĩ nĩ andũ aigana mangĩũka ũthamaki-inĩ wa Ngai korwo tũtimatuagĩra cira na tũkamethera mahĩtia? Tondũ tũtiendete ũrĩa mareka. Woke rĩu nĩguo twĩre ndungata ya mũndũ ũngĩ cira mwathi wayo. Nĩwe ũmenyaga ĩrũngie wega kana ĩgwĩte. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, rekei tũtige gũtuanĩra cira, gwethanĩra mahĩtia, na mũtikanoge mũkĩnyandĩkĩra marũa ma kũhe mawoni manyu. Rũri rũrũ rũrĩ o haha na gũtirĩ kũndũ rũrathiĩ. Nĩ ndĩrwendete na ndirĩ na ũcuki o wothe nĩ ũndũ waruo. Na ngwĩciria ndĩrekire ũguo nĩgetha njenje muonere wa maũndũ. Na kwahoteka nginya gũkũ kwĩna andũ mareciria nĩ ũru na ndirĩ na thĩna na ũguo. Ndirĩ na thĩna na andũ gũkorwo na mawoni mao, no ona niĩ ndĩna kĩhoto gĩa gũikara na makwa. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũbataire gwĩkĩra hakiri-inĩ citũ. Angĩkorwo ũreciria ũndũ ti mwega ndũkawĩke. Ũguo nĩguo Roma 14 rauga, thoma gĩcunjĩ kĩgima kĩa Roma 14. Maragia ũhoro wa kũrĩa nyama iria ciarutagĩrwo mĩhianano. Ĩndĩ no ũndũ ũmwe. Na Mwathani akiuga wĩtĩkio wa mũndũ ũmwe-rĩ nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie kũrĩ irio cia mĩthemba yothe. No mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrĩ wĩtĩkio mũhũthũ arĩaga mĩthemba ya nyeni. Koguo o mũndũ abataire gwĩka ũrĩa araigua nĩ kwagĩrĩire. Nĩguo ũndũ wothe ũtomainĩte na wĩtĩkio nĩ mehia. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na mbara na ngũĩ thĩinĩ wanyu? Githĩ itiumaga merirĩria-inĩ manyu marĩa marũaga thĩinĩ wanyu? Mwĩriragĩria kĩndũ no mũkaga kũgĩa nakĩo, ningĩ mũraganaga na mũgacumĩkĩra, no mũtingĩhota kũgĩa na kĩrĩa mũkwenda. Mũtetanagia na mũkarũa mũgakĩaga kuona kĩndũ tondũ wa kwaga kũhoya Ngai. Nĩ nyendete maandĩko macio. Ũhoro ũyũ nĩ wacenjirie mũtũrĩre wakwa. Nĩ tondũ ũrĩa arageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrehaga ngũĩ ici? Nĩ indo iria ciothe mwendaga na mũkageria kũgĩa nacio na mũtingĩgĩa nacio, na koguo mũkaiguĩra ũiru andũ arĩa mena kĩrĩa mũtarĩ nakĩo. Kana atĩa? Kwĩna andũ haha ũmũthĩ mena ũiru nĩ ũndũ wa andũ maciaranĩirwo nao. Nĩ tondũ nĩ mekire ũndũ ũtangĩahotire gwĩka. Kana warĩ mũtungu hanini nao marĩ aceke. Hihi nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ hihi tuge wĩna kiro ta 10 igũrũ cia iria enacio? Ũcoke ũcemanie na kairĩtu gathaka karaihu kena njuĩrĩ ndaihu gatirĩ na maguta na kena ngothi thaka na o hĩndĩ ũgeciria ndikwendete. Twĩ hamwe? Andũ aitũ mũtikahenie mũrĩ acerere.
Niguo? Na niwe kihumo kia undu ucio niki? Ni wiru. Niki hakinene ati no tumene mundu tondu ni muthaka. Ngai ombire umwe witu na guoko gwake we mwene ndaini cia maitu aitu na ithuothe turi athaka na njira citu cia mwanya. Kwa uhoro makiria araniria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagira na ũtungata wa Joyce Meyer.